Ngai witũ nĩ ũtũikũrũkĩire irathimo ciaku nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũheire muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũheire kameme gaka kayũ ka mũingĩ. The voice of the people. The voice of the people is the voice of God. Ngai witũ nĩ ũtũhete athikĩrĩria aitũ kũna. Itonga ici citũ itũhete wĩra. Makĩria ũgatũhe ikanyaga na thĩ yothe handũ ya rũma. Ithuĩ Ngai nĩ ũtũhete irathimo. Tũngĩkiuga atĩa Ngai tũrathime na twĩ muoyo. Really? Nĩ thengio Ngai. A very new week. The 8th of September 2025. A very, very good morning. How are you? Habari ya weekendi. Ya kwerare njega. Thutha wa ito harĩa igũrũ mũno ito hataga chao kũrĩa Gĩtũrai. Ndakorwo na kĩũndũ gĩa kũhorera weekend ĩyo. Na Ngai agakorwo mwega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atuheire mehia maitũ. Tũrekere Ngai witũ tondũ tũrĩehia. Na makĩria kiumia gĩkĩ tabarĩra ĩno nĩ yaku Ngai. Athikĩrĩria no tũhete Ngai. Marĩa tũgũkorwo tũgĩtereta gũkũ kiumia gĩkĩ nĩ maku. Twakũhoya twarana na ithuĩ. Favor na gwĩtĩkĩrĩka no heanaga Ngai. Na makĩria tũnyihe tũkanyiha na tũkanyiha mũno. Nĩ tondũ ti ithuĩ nĩwe. Nĩ thengio Ngai. Happy New Week. Ukiumagara no gĩcoka. Wone. Good morning. Guten Morgen, Germany. Guten Morgen. Karibu sana. Idhaa rĩa mbere tunyue cai. Idhaa rĩa kerĩ twĩna mawakiri Harrison Kenyanjui, Mheshimiwa Kagucia, Dr. Adrian Kamotho, Mheshimiwa Mbũrũ Macũa ona Ndegwa Njirũ kiuma igoti-inĩ. Tũnorwo kĩwatho. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka. Twarana nawe. Na niĩ nĩ ndakwenda mũno. Na nĩ ngwendete mũno makĩria. Tondũ we nĩwe ũnduĩte. Ũguo hiana. Thengio mũno mũthikĩrĩria wakwa. Thengio nĩ ndanyiha mũno makĩria. Karibu sana na niĩ njĩtagwo Matherahen. Guten Morgen. Msijifanya mkumbuki naenda Germany. Guten Morgen. Guten Morgen, Bi Safari. Guten Morgen. Oh yes. Good to see you this Monday morning. Thank. You look very beautiful. Thank. Yeah, I love her. Isi no cia gĩkabũ kĩrĩa gĩakĩrĩa. Yes, yaro. Rũraya na mũrĩmo. Kwarĩ ciaro nĩ rũraya. Rĩu ũrathiĩ mũrĩmo. Maka nĩ ũraigua wega we. Mũrĩmo nĩ UK. Rĩu ũrathiĩ rũraya. Tikondo komwe. I don't understand. Ngai. Rĩu ũraigua atĩa ma? Kũgoca. Akima we happy for you. Kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Good morning kuma itigana. Wonye kuma rĩa tũragĩre nawe Friday. You're looking very smart. Oh, no wa Jose. Rĩu nĩ araigĩrĩra. Wa Jose smart we na ikuru rĩ. Hagũthũra mũndũ ũngĩenje kuga arenda gũtuĩka brand ambassador. Rĩu ũnyihĩrio matonyo. We. Ũcio ndacagũrĩte mũndũ ũngĩ auga mũndũ no gathemba. Tondũ angĩongerera mbote rĩ. Na angĩerĩ rĩ. Rĩu ũkanyihĩrio. Nĩekũremwo nĩ kũhumba. Enjoy when the stock rush. Nĩũkuona wiki ĩno ũrĩa ngũmũteca. Good to see you. Good to see you this good morning. Karibu sana. Niĩ ngoretwo ndĩ mteja. Nĩ ndahoririe thimũ kuma Friday. Ona niĩ. Niĩ ona gĩtũmi rĩ. Madam ũrĩa watuĩkire nĩ anyenda. Ngai. Tagwo Magi Gazima. Nyitĩrĩra hau Gazima. Twambe tũgeithie Stacy. Nĩũkire. Niĩ ndaigua o. Ũrauga rĩu cia Zima. Magi. Ngai. Mũgeithie. Niĩ ndeto iria ndĩ nacio niĩ. Mũgeithie. No geithĩkange we nawe. Stacy, a very good morning. Good morning, Mother. Good to see you. Good to see you. Guten Morgen. Guten Morgen, Mother. Sorry. Kĩndũ kĩu gĩetha pare ndaigua gĩkĩingĩra gĩgĩsink into my bloodstream. Ũragĩa jet lag ũtathiĩte. Nĩtũheo padi cia mbera. Hey!
Karibu. Asante sana. Kumaitigana ona ni ngoretwo ndi mwega biũ. Na nĩ ũkoretwo wĩra. Ngoretwo ndi wĩra ndĩrarĩ wĩra Saturday. Sunday ũguo rĩu nĩ kũhurũkĩrĩra ũguo. Ndakuiguire mwena Manyarĩ. Ndĩna toro wĩ kũraihu. No ndagĩkĩgiĩkire ngĩmũigua. Na ngĩkĩigua no mũrarũria. No tũragerageria ũguo kidogo. Karibu sana. Asante sana. Good to see you guys. Thank you. Good to see you too. No areta mafuta wa Stacy. Turia. Nguo icio ciondo nĩ njega rĩ. Matonyo maya tondũ nguo nĩ Ngai ũheanaga nĩ rwĩmbo rũinagwo rĩ. Amen. Twahũra rĩ. Tũgekĩra Star Soft. Kanunga wega. Very fast. Yes. Atĩ rĩu ũkekĩra Star Soft. Nĩgetha rĩu tũrĩeregeca na tũigue weekend ĩrahianaga atĩa. Yes. Gĩthũrai. Arĩa othe matũmire tabarĩra ĩyo ya gũcanjamũka ĩkinyanĩre matongoretio nĩ the one and only Dama. Yes, opposite Penda Medical Center. Oh, how first floor. Nyumba yetu chumba 2. Thank you so much. Thank you so much Dama Mobes. Yes. Thank you Archbishop Wangobe. Thank you muno aini aitu arĩa othe mokire. Thank you muno makeria athikĩrĩria aitu arĩa othe marĩ kũu security, name it. Team Shanjamoka, Team Kwegangara, God bless you so much. But most importantly, yes, asante sana. Githurai fore We love you. Okay, horia thimo. Ũgĩkĩhoria thengio Gĩthũrai nĩ kũhe nginya mũtumia. Oni raini yahiũhĩte. Ndakwĩra we. Maugaga toto mdogo mchinga. Yes. Ataki kazi, anataka packaging. Toto mdogo mchinga. I love you baby T. Ona nĩrĩa ngoka mwĩ ground. Ngathondeka kĩnyamũ kĩandĩkĩtwo I love baby T. Njoka ndĩ andũ-inĩ. Niĩ rĩ. Ndiacokire kũhũrĩrwo thimũ ũguo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ namba ũtoĩ. Kuoya rĩ. Ndaiguire nĩ niĩ mama wa Magi ũcio ũrakwenda. Ndanjethere wĩra. Ũroka mũciĩ rĩ. Finished. Ndamuria tareke ngũtanĩra hũrĩrwo nĩ Raila. Ũngĩmenyera rototia ndamehingũrire ira Sunday hwaĩ-inĩ. Niĩ nĩ ndahurũkire. Yakwa ndamehinyire rotuotia o mũthenya ũcio. Na ngĩkĩhurũka na ndĩrahurũka wega. Ira ndĩragĩthiĩ mitha. Ndĩracokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ wendo ũcio ti wa kawaida. Na tũrauga ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Rĩu Ngai oneka mũno. Thamaka Ngai witũ. Tũgacokia ngatho mũno makĩria. Amen. Moving on, kunaendaje? Ithuĩ niĩ ndĩrenda ndĩna ndeto nyingĩ ndarigwo nyambĩrĩrie nako. O kũrĩa ũkwenda. Reke nyambie Friday. Njoke o mũthenya wa Friday. Tuire wĩna ndeto. O kũrĩa ngwenda. O kũrĩa ngwĩigua. Rĩu Friday rĩ. Nĩ twagĩũkĩrire twahoete na nginya gĩtũkinyanĩria na tũkĩharĩria na tũkĩrora gĩcicio-inĩ. Twĩna Dama. Na tũkĩona twĩtiki. Twĩsmart mũno. Nginya tũkĩũria arata hakuhĩ na kanjĩ magĩtwĩra twĩ sawa. Dama rĩ akĩguthũka makarugũragia rũhonge. Na niĩ ngĩguthũka kũ Gĩthũrai gĩa 45. Na ngĩona Dama rĩ nĩmarahũrwo mbica. Ena rũburana we rũtangenagia. Niĩ gũikaranga rĩ gũcoka kuona rĩ nĩ acenjirie nguo. Ngĩcira acenjeirie kũ nĩkĩ hihi kaĩ gũthire atĩa. Rĩu ngĩcoka gũnyitithania story rĩ niĩ nani ndakinya kĩrori-inĩ rĩ niĩ ndakinya kĩrori ndarĩ na t-shirt ya black na rũkobia rwa yellow. Ndakinya
kirori ne keru atiriri nä ngå rå drop wa comments-inä roto rokobia rou kuona å rä a wekä rä te å kä nyua cai niä ndakinya kä rori-inä rä kä rwä nä wekera mabuto mwega må no no cati ä no rä Johnson teka uguo Johnson nä Johnson wa marketing Johnson taruta t-shirt ĩno ũnengere gathemba ä ya Jango ngino ũnengere gathemba nĩgetha machi nawe tondũ raumĩra mbere ya andũ rĩ we wikaina t-shirt ĩyo yake Devi wa gatoto nengera ti master ngobia ĩyo we kũnengera ĩno tondũ we ndarathiĩ handũ nĩ muona ũrĩa nginya thondekire ũrĩa no nĩ muona ndamũnegeria nginya Wale unaona bicha ule we smart. Adere bicha ne umeri very smart. Gaucokeria ngatho. Ndamani akwirite undu ni agucokeirie ngatho. Tondu ni ekuria mena Bishop ri ndarigagwo no hijackire igongona riene. Kumbe wana wa munegeniria gicenjia nguo. Bosi ndũngĩtũgũithia ũguo ndũngĩkĩra burana ĩyo we no nawe wokĩte atĩa but you see wacokire rwo ũkĩhiana Jango ndathakarire ĩ ndacokire gũkuona ndĩrakũhũrĩra ndĩrakũria ndikũgweta rĩtwa rĩa mbere t-shirt ũgĩcokeria Johnson wahũrĩirio kĩnjĩra ũcenjirie kobia rĩ ndona wekĩrire Facebook nokorwo wahũrĩtwo ũrĩa warĩ ndũngĩekĩra but you look nice tumire tũrĩ athaka ma na nguo cia gũkĩrogoterera warĩ mwega mũno t-shirt ya Johnson nĩ nene hanini kũrĩ gwĩtagwo gũcanjamũka gwĩtagwo kũrũria twagũcokeria ngatho he rwĩmbo rugaga atĩrĩ cokagĩria maĩ ngatho rĩu tũgũcenjia hau twĩna drama cokagĩria mũthoni ngatho rĩu mũthenya ũgĩkĩagĩra rĩu nginya ndĩna confidence otoguo wauga confidence ya kwambata stage I'm Sika Jim thank you arakĩringa rĩu kũringa wacia ndendagwo nĩkĩ wacia ndekĩrĩtwo ndegete nĩ ingĩendirwo nĩ mũndũ kũu Jubaland ndana Jubaland rĩu tũgĩthiĩ wega cũĩ Ngai agĩtũrathima na thikĩrĩria na sponsors Ngai amarathime thengiũ madini gũtũhe maĩ nitawasukumia hiyo picha chulia hapo mtaona rĩu finally rĩ andũ a Kenya nĩ makĩambia gwĩtwo na nĩ magĩtũtwara wega no rĩrĩa ndahoya Kenya rĩrĩ magariganagĩrwo hanini twambirie wega biũ na makĩrĩra tũkĩina wega tũgĩthiĩ Soba Junior tũgĩthiĩ gũkinya gacombĩrĩ ka ũhoro rĩ andũ matiriganagĩrwo twĩ gacombĩrĩ ka ũhoro rĩ kumbe Martin Motuse arĩ itherist rĩenda marĩa njĩrĩte tamakĩnjĩra wona mokinya kũmũtika siasa mũtikagerie ona gũtingĩkorwo ithuĩ twendaga kũruta wĩra ithuĩ tũgĩkiumĩra ithuĩ tũkiumĩra wega biũ twainũka gũgĩgĩkĩ rĩu twaumĩra rĩ niĩ ndikarĩte na hau thĩ rĩ twacemanirie na mwendwa wakwa rĩu tũkĩarangia niĩ kũingĩra live rĩ ndona andũ makiuga hapana one time hapana hatutaki salamu he mũndũ anyitĩte cuba ya Joy Mzinga Gezum nyone no ciorerwo kĩrora wega rĩ nĩ Martin Motuse okire gũtũhoria microphone gũkũ arĩkia kũina kiuga atĩrĩrĩ wĩtamũgeithia gĩthũrai hatutaki ngĩaingĩraga hatujasahau wewe kwanza tumewaona wapi mulikuwa mahali umepigwa picha nyinyi kumbe tũirakinyĩra rĩ Motuse na angĩ marĩ nao he handũ marathiĩte mwena ũrĩa ũngĩ kuoya
Na makĩrĩkanĩra matikahũrwo mbica. Na ciahũrwo rĩ no cia gũikara kĩngararĩ-inĩ. Tũronaga kũu Minister Washa, tukona Kogi, Mpendwa. Acha Mpendwa ndarĩ ho. Makĩrwo inyuĩ ũkai mũgĩre kanyamũ. Tũtikũmwĩka atĩa? Tũtikũmũposta. Bata inyuĩ mũmenyage mwĩkĩ? Inyuĩ mũrĩa mwena ũyũ. Ndũragwatwo nĩ ũyũ. Inyuĩ mũmenyage mwathiĩ handũ mũkahũra atwara twĩre ta kĩ? Twarĩ twa DP. Na makĩiguanĩra magĩthiĩ magĩkĩhũrwo mbica. Makĩamba makĩoya. Mambire makĩneo. Magĩcoka magĩũka kuoya kwa ndama. Bũrũri mũthũku. Makĩrĩkanĩra mũtigatwĩkĩre handũ sawa. Makinya stage rĩ kumbe ũrĩa ũkometete acipostire tene. Arĩa marona me ground. Nĩ makome live. Mũndũ ona maita merĩ. Eka meme live on social media. Na kũrĩa TikTok. Na nĩeroreire na ritho haha ũgerie ũtuhũke. Oye. Mabura we toka hapo tumekuona. Wewe nugo tũroragia atĩrĩrĩ. Kwĩ aini ho marathiĩte kwa Munyoro. Na tũrona me very proud. Magĩtũhanja kinĩ. Nginya kĩma praka kĩa mamu wao. Tũroria atĩrĩrĩ. Aya nĩkĩ matarĩ proud. Na kũrĩa mararĩa. Eti makenerere kĩrĩa menakĩo. Uko mdenge sura mbaya unamficha kuficha kama bangi. Mbona unamficha hata wenyewe wanafichwa aje na wanakubali kufichwa? Makosa. Mathi kuo rĩ, mararire mũnene tutakusaidia kama tumejificha. Chini ya maji. Chini ya mwamba. Sisi tutakutafutia kura chini ya maji. Unaona mkubwa? Wakakuja. Tutakuwa tunaita watu uko haha wewe. Walipokuja ground. Walikuja ground walipata kumbe ground ilikuwa lilo. Isienda ile. Matikĩrũgame kidete kũu marĩ maetigĩraki. Maetigĩraki. Ngari Junior nĩ ndire ndamuonete. Ndaigura nĩ okire. Agĩskiza ground. Ukoro. Yana meneza kone mabatire au. Mangĩmenyire megĩthũragia bota baya. Mangĩmenyire gĩthũra-inĩ ko. Ngaru ya njiguaga arĩ kũu ũguo chini ya maji. O ũrĩa akĩrĩte mũnene arĩ mũsapotaga. Chini ya maji. Njiguaga ona posta gakauga mũnene Surura nĩrĩkusupport chini ya maji. I'm doing well. Jikia kĩndũ. 15K. Nĩ gwakĩagĩra gũkũ. Ũra tũrĩ o kũu na gũkĩhanaga ũguo. Ndĩromenya rĩu kĩama kĩao. Kĩama kĩao gĩathanaga gĩtĩ kĩa UDA. No menya nĩ mararũĩra kĩrĩa gĩtĩ kĩa Mbere North. Rĩu nĩ maratwĩrire ũrĩa marenda arũgame. Aretwo Leonard Muthende. Ona andũ matirenda kũmenya history ya wĩra ũrĩa anaruta. Wapindulu. Andũ makwamĩte rĩtwa-inĩ. Rĩu ya nĩ athiĩ mũtungĩre rwĩmbo. Rũrĩkũ tũgokĩra tene. Tũcagũre ũ. Nĩ UDA na Muthende. Nĩ UDA na Muthende. Andũ gĩkũũ no nginya kĩrĩgucia. Nĩ UDA na Muthende. Ndangĩona kĩndũ. Atĩ akagwa nacio.
muno Aga tarari atiriri andu aku. Angĩhĩtũka ahĩtũkie watho ta ũrĩa wa mĩcũkĩ kana nĩ ũkũnyitwo nĩ watho wa mũthemba. weekend that was ndamaga tuonia yũndũ ndamakaia kũrathimage na gũteithio hingũre branch ĩngĩ na nyihie mbũrũrũ kai tondũ mũtumia ũcio nĩ mũthii mũrũri nyagũthiĩ rĩu twagĩcoka twathiĩ kũ rĩu tũikarĩte o kũu rĩ ndĩndĩ nĩ araririe bũrũri ũyũ ng'athirĩ bũrũri ũyũ kũringana nake na mathabu marĩa aratwĩkithirie arauga bũrũri ũyũ kahinda-inĩ ka mĩaka 3 nĩ ũkombete 3.5 trillion. Ngai no atũhithire atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ o mũthenya tũrakomba 35 billion. Ũguo nĩ kuga 1 hour tũrakomba 145 million. 145 haya 145 million 120 rĩ nĩ cia kũhe mũrima 10 na sausage 45 nĩ cia the rest of the country the rest boda ici nĩcio maragaĩrwo mapima 100 yes nĩ cia mũrima ciraneana kũratuĩka nginya nona ithaa a minute tũrakomba 2.2 million. God is faithful tũkiuge atĩa ona mandũ marugaga tokorwo nĩkĩo hihi mweri ũrĩa ũraumĩrire mũtune hau nĩ sad tũrĩa maku rĩu ona kĩrĩa rĩu maranegenia rĩ maranegenia ũrĩa nduarĩ kwatuĩka nĩwe wĩna thĩna arigatĩa aerwo arute maratathi make ma cukuru aerwo nĩ Boni Harware arute maratathi ma okorwo nĩ athomi arute maratathi ma cukuru ambia kuga mekuo tha ici ndenda kwaria cia gĩthomo arenda kwaria cia kĩrĩa cia SHA nĩyo igũrũ hihi nĩwe ĩrarĩa arerwo arute maratathi arakĩrega rĩu ithuĩ tũrĩ hau tũgĩke atĩa na waigua nginya nĩũronire kĩrĩa rema ũrĩa yaihũrĩte we nĩ ndĩronire nginya Pastor Ng'ang'a nĩ ararĩ kũu na thĩna wake rĩu mũnene arauga atĩ nĩataithire maita merĩ ndarĩ akenerera ũguo maica-inĩ make. Tidia Mwago, njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Soso, good morning. Good morning. Uko salama? Kabisa, ngacokia ngatho. Na ithuĩ twĩ gũkũ tũkĩrire tene mũno tũthikĩrĩrie ngathĩti twagĩcoka tuokĩra ningĩ tũkĩigue mohoro na twakĩigua matindĩkĩtwo gũtindĩkwo twakĩigua maũndũ ma mamirioni na mabilioni na matrilioni na thabarĩ itarathira na maũndũ magagĩkorwo me very good and very nice. Nĩ ũronire mweri mũtune? Nĩ ndĩrawonire wĩ ngire, niĩ ndinona gũtuneha kwaguo. Niĩ ndĩrokĩririo nĩ mwana ndĩrona wĩ mũtune. Mũtune kana yellow? Wĩ reddish yellowish nanga wa mitandao wĩna thakame nyingĩ tondũ ndĩrona ũhenetie na thakame. Andũ maraiga maronire indo tofauti. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi we arona atĩ hau thĩinĩ aronire KBC. He angĩ nyonire maraiga maronire kĩongo kĩa mũnene hau thĩinĩ. Andũ nĩ marwarire othe, gũtirĩ mũndũ. Andũ marona ũrĩa marenda. Nyonire Itumbi we candĩkĩte hake atĩ aronire KBC hau thĩinĩ. Ndio top. Oino ĩmwe kana ĩngĩ thoko wagĩũkire ĩno ya Chan atĩ mweri ũraugaga nĩo ikarĩte ndona ningĩ mũndũ ũngĩambatia atĩ arona kongo harĩa thĩinĩ ndagazumu ngona kongo gaka ndanakona some time back when there was caricature etagwo caricature nĩ kongo familia hii kongo I seem to know but because I have seen it with my eyes. Yes. Let me sleep. Angĩ makaiga nĩ mũthiro wa thĩ. Angĩ makaiga rĩu nĩ kũnga nĩ kĩ maũndũ mandĩkĩtwo nĩ andũ. Gatonya nake arauga atĩ andũ arĩa mawonire rĩ
Nĩ andũ arĩa matekuhanĩrĩirie na nyene. Na Ngai. Nĩ ndĩraonire na nĩ nguhĩrĩirie Ngai. Nake Wangũnjiri oigire nĩ hĩndĩ ya kũhonoka tũhoerwo ũtukũ evangelist. Aratũria andũ kameme-inĩ no kũhonoka. Gatonye nake aruta nake ciake disciple Gatonye. Arauga nĩ arĩa matarĩ meiguithanĩtie na Ngai nĩo. Wenda gũtua atĩa? Prophet Gatonye ukiuma mũritũ mũno. Ngai nĩ Ngai ũrĩa andũ marakĩonire tukiuge atĩa. Mũrona kũringana na harĩa arĩ na thimũ ĩrĩa ũrakĩhũra nayo. Ndĩrona andũ makĩgeria kũhũra na thimũ. Ona mũrĩaga inyuĩ mũrahũrire mũrona red cielo. Ndonire. We marahũra mbica kauta mũngũrinũ. The Don ndio aronire atĩa aranjere Naikuru na githie mũhe Samburu. Ageithĩke mũno mathire kũrora ũrĩa bara ĩramomoka. Aya nĩ kũramomoka. We Naikuru ĩramomoka. Ala. Ciretwo kĩ? Aya. He something Nairobi Naikuru bara rĩ. Kandori. Aya. Nĩ ĩramomoka. Ala. Aya. Kwĩna ga problem. Ngwĩciria no korwo nĩo mara nginya yathingwo following day ĩratuka rĩngĩ. Ala. Bara-inĩ. So ngwĩciria nĩkĩo Don makĩrĩ kũu. Mekere wĩira. Wĩira kana nĩ gũthinga. Reke macanjamũke na geithie Samburu. Ageithĩke mũno The Don. Rĩu atĩ gwacoka gũikara atĩa? Rĩu ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩnyendaga gũthoma ngathĩti ona gũkĩra Gatonye. Ndona nĩ ndĩmũ overtake. He ngathĩti rauga atĩrĩrĩ, President Gradiose promises. Gradiose. Ndathoma ũrĩa kwagĩrĩire. Stacy thomagwo atĩa? No warathoma. Gradiose. Gradiose promises. Ĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa mothe anatwĩrĩra. Besi ya Gradiose rĩ nĩ kwĩrĩrwo na kwa kũhanĩka. For example. Arauga atĩ nĩ atwĩrĩire nĩ tũgathondekerwo thimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Abotige na thimũ. Ũcio maũndũ manene marabatara mbia nyingĩ. Nĩ atwĩrire nĩ agabuta device akĩongerera. Au nĩ ndirikanaga. Na nĩ erĩire ciana macini ya cabaci. Na ndĩrĩ yoka. Nĩ araigire nĩ akorwo na ungumania. Na nĩ aratetera Sakaja. Yes, maracoka gĩtĩ-inĩ. Matirĩ marahinga kũrĩa Mandera. Ona nĩ marerirwo nĩ Kalonzo. Kalonzo na mamenye Mandera ĩ Kenya. Nĩ maragĩtua ndĩrĩ gũkũ. Na menye no maugire andũ acio maheo passport. Hatarĩ vetting. Rĩu nĩ arehe thĩna. Marauga atĩrĩrĩ no atwĩrĩire. Maroria rĩu what is the problem? What is the problem? Nĩ atwĩrĩire thimũ. Gwĩtuĩka rĩu tũtirĩ kũraga thimũ nja ya bũrũri. Pesa mfukoni. Tũgũthondeka ta Samsung Ultra gũkũ na kĩrĩa. Konza City. Tũrĩgĩa na thimũ ciandĩkĩtwo from Konza City. Nĩgetha thabarĩ cia ndama gũthiĩ China ithire. Agĩtwĩra nĩ agatũhe ngari. Na gas. Gakari karĩa ingĩrĩte nako KICC. Kau. Gwatũkĩra karĩthia ta rithathi. Gatarĩ injini. Ĩyo nĩ Gradiose tu. Gradiose 3 nĩ atwĩrĩire ngasi. Ĩrĩa. Ya 300. Atirĩkwo mũno rĩ akiuga ndaugaga ngasi hamwe na mũtũgi wa mũtũngitu. Magĩũka Gradiose 4. Mena Sakaja. Magĩthiĩ Umoja. Magĩtura nĩ megũthondekera macini ya gũthondeka cabaci. Makĩheni ciana. Ciana ma. Ona no ũkĩhenia andũ angĩ ciana. Makiuga moya cukani matikani na ciana. Ĩyo nĩ Gradiose 4. Gradiose 5. Ĩrĩa turaga andũ biũ. Nĩ maugĩte ĩrĩa akaingĩra wathani-inĩ. Ndarĩ mũndũ akaimpeacha. Ndageka andũ matharau marĩa ekirwo. Ndageka andũ matharau marĩa ekirwo. Nĩ wangena. Magĩtũinũkĩria wa Munyoro na mwaka wa mbere kana wa kerĩ.
makĩinũkia mwana ũrĩa warĩ wa kĩĩranĩro. Wa voice of the people. Kumbe mwana ũyũ agatuĩka Ismaeli. Ismaeli nĩwe warĩ wa Hagai. Geo mai. Ismaeli ndarekaga makome. Ararĩ gwitũ ira. Korouma mwaki. Arũrĩtie. Ararĩ gwitũ nja gĩbĩbĩri. Ndamuonire gĩbĩbĩri mena methu. Nĩndaga gũthiĩ methu arauga ndakũngua ndũĩ kũu nĩ mũciĩ. Na nĩtwendete ageni. Yes, of course. Andũ marayumĩria na gwitũ ndĩronire kwa hiũha. Gwitũ nĩkũcokete kũhiũha mũno. Karao, engineer, mĩharatĩ. Nĩgũcokete. Ndĩreciria kwĩna kĩũjenzi rĩu gĩ-spirit gĩũkĩrĩte kĩa ũmaumu mũingĩ mũno. Kũndũ kĩa andũ marenda mawĩra rĩu, yani mũndũ aruta wĩra. Nĩkũrahiũha mũno. Ndonire nginya wa Mũnyoro ndonire auga nĩwe mũndũ ũrĩa mwega piũ. Ũkeheria mũnene. Arauga mwacagũra Kalonzo niĩ ndirĩ na thĩna. Mwacagũra Matiang'i no problem. No niĩ mũngĩkahe. Kũu ũngĩumĩria nguni-rĩ. Kũu gwitũ kũhiũ. Kũu gũtiendaga itherũ. Ndĩramonire othe, ndĩrona wa Mũhĩa. Nĩndamuonire nĩwe Wanjikũ. Nĩwe Wanjikũ, nĩwe wa Haitũnja. Nĩkĩ? Nakĩmona na andũ angĩ kũu nĩtũkũria Rũnja. No kũrakĩrĩ kwega. Nĩndonire. Ona no ndaiguire nginya gũkiuga atĩ mũnene anga nĩarathiĩ mũno na atũmĩra mbia nyingĩ na thabarĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Wa bũrũri. President Gradiose. Rũraya. Ethiopia. Ngwĩciria nĩarathiĩ mũno. Maraugĩte anga birioni 3. Ndege. Anga kĩndũ ta kĩu. Nĩarathiĩ mũno. Ngwĩciria nĩ kũhoya mawaitha. Nĩwe maũndũ mangĩ nĩ kwenda mawaitha. Nĩwe nĩaraugĩte bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũhana ũrĩkũ? Araugĩte ũrĩkũ? Singapore. Nĩ Singapore. Singapore. No nginya orũre nĩgetha eke benchmarking. Niona kĩrĩa ingĩenda mũno matikĩrĩhe pending bills. Ũkĩgĩa na gabeca ma. Andũ rĩu nĩ makũ-bust. Kũratuĩkaga mbeca ici-rĩ. Ngwĩciria ũguo kuugĩte nĩ cia kũhe andũ a Kiambu. Nĩkĩo citararĩha pending bills. Ona andũ a Kiambu no nginya makĩrie matumbĩ. Maboiro. Anyĩrĩ metirwo ecimu wao. Anyĩrĩ hĩndĩ maringĩtwo gũtuĩka marĩa mũcere. Marĩ kũgũra tuika ecimu atheri. Nĩo mara-representire kwĩna irio. Kũrĩa Nyĩrĩ mathinathina makĩheo matumbĩ. Ona andũ mathiĩte kũu makĩrĩa kanyamũ nĩ Meru na Turukana. Kwenda gũ-balance. Maretwo kũringana na ũrĩa imeretie hĩa. Ndĩreciria nĩtũgũthiĩ Nyandarũa. Nĩ gwĩtwo megwĩtwo. Na no menye mũthenya nĩathikagĩrĩria. Twĩ haha ndaugire atĩrĩrĩ, nĩatige gũtinda agĩthiĩ. Ete andũ. Etage andũ. Rora nĩguo arekire. Ndathikagĩrĩria cai mũno. Andũ akũhũthĩra birioni 1 ya gũthiĩ-rĩ. Ahũthĩre milioni 200. Andũ ona matingĩhũthĩra milioni 200 tondũ ndũgĩtare nĩ matatũ. Kaĩ matatũ kuma Nyĩrĩ nginya State House kaĩ mbia cigana? Ĩtingire mũgwanja. Ndũgĩtherũkie matumbĩ kaĩ kirĩtie matumbĩ arĩ mbia cigana? Bũrũri ũkũhonoketie mbeca mũno tũrĩhe pending bills. Ona matikĩoe ngari ĩno nene yathondekirwo ĩkoragwo na DJ thĩinĩ ĩtagwo atĩa? The Moon. Ĩtagwo Moon. Nĩkaragwo tanake ũtukũ. Ĩkamatwara State House. Ona ndĩgĩkuĩte iribũ ithatũ kuma Kiambu. Ngai, aya, ĩtagwo rĩrĩ. Bũrũri ũgĩkora. Ũkũrire. Ũthire na mbere. Atĩ rĩu maũndũ makĩranĩrwo. Nĩtũkũmera ciĩranĩro cia Ngai-rĩ. Nĩ na meni. Ona kwĩhoka mũndũ-rĩ, nĩ ũkũrumwo nĩ Ngai. Tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Maũndũ maya nĩ marekĩka. Ndũĩ rĩmwe maroiga nĩ media nĩ ngathĩti ĩrandĩka. We rĩu ona rĩu acio marauga kana nĩ marekĩka. We ũrona ngari ĩrathiĩ thitima gũkũ. Rĩmwe mũndũ nĩ araikara akaigua atĩrĩrĩ, kũratuĩka nĩ media. Atĩ media nĩ ĩrahũra thirikari. Na arĩa maroiga ũguo-ĩ, no marahũraga ĩrĩa ĩrarĩ kuo ũkarigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ matũĩ Gĩkũyũ oigire kĩgui na mũthenya wakĩo. Ona kĩũria kĩnene mareyũria-rĩ, we nĩ rĩrĩ warũgama taũni ũgakora ngari ĩrathiĩ ta rithathi. Aya mekuo maraiga rĩrĩ, media nĩ ĩrahũra thirikari
kuma thenasara nginya thenasara cia hwaini. Yes. Ori. Ngithi matiatura ngari iguru. Makihora thirikari. Iri ho. Kai kwi mwana na riana. Gotire. Na wandara wa mugongo. Haya. Netuge ona to. Matirikete wakena. Akongera kiro ta kindu kingi. Matirikete na maithikiria kuia. Amuno na ndu magea stress makanora. Wa maratora ta wirubaro. Tari maguru. Ta kuiyo. Agera ya go subsidize maguta. Magathokia aya ne oru. Nĩ matuonire rĩrĩ okorwo nĩ kũhũrwo marahũrwo. Nĩ matuonire. Na kaba yarĩ na express highway. He kaũndũ marĩkĩtie. Gũtirĩ. Macini ya cabaci nĩ ũmĩonete handũ. Tũkiuga nĩ media njũru. Macini madam ũrĩa wokire wa chapo twĩgĩthũragia tagwo atĩa. Ĩyo no macini ĩrĩa tuonete. Wamwĩraga wacha tukwambia wewe Uhuru Kenyatta wewe. Sukuma sisi lakini usiguze watoto wetu wewe. Wewe tutakojoa hapo kwa gate wewe. Udaisi. No. Ite todo titira. Amunyoro le. Ageraga fura na thĩinĩ na kĩgoti. Karoga magari igũrũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa rĩu wake. Self-employed. Aroka tene. Indo. Mwego narajia wega. Mwego kona ciathira kara. Wacha nikwambie wewe kingwire we. Kwanza nikikuambia. Wewe so. Ui! Gathora mo meandereri. Kai ni ndigenda horo wa siasa. Ano we nginya Junet Mohamed ni aretekerire. Arigatia. Arugire wa Munyoro niwe office opposition. Araria. No ne acio maragia manyihirio tuindo. Mambia kuhuta. Ta wiki yo ni njone makunyihirio ni ndo ici cia Kiambu ri. Ni kuigua ngoma iria magukorwo nacio. Ano ni ndikageria muthekura. Tiga neto muhira ri igore ru agukorwo na uguruki. No icio ciana ciake ni ciambia kuguruka. Aya sibuna ariaria. Na ciahuta. Matire nginya padi umegwa thuka. Tuma cia bera. Munene atanacoka. Gai ni mareke ngwire. Ndukaneja iriku. Wahota kuingira ari we. Ma. Kai. Wahota kwenja uingire ari we. Ni ndiragikaranga makama. Ona kwiragwo kiurura na banga utuku ri. Umenyere wahota gutemwo naguo we winaguo. Kuo tari mugi muno. Kugikigaruruka na ndukomire. Reke ngwire. Bururi. Ni muhiuhirio uyu. Atongoria Ngai akamateithagia tondu aya no amateithirio ni Ngai. Mateithio arabu riri watuke tuteithio taru haha ngara ri Saturday ngara ona guo ngari kwagira house stage on Saturday ngari ihura ri ikangariti gikore kinyua cai mundu ungi aroka ararehia Na borori okirete ki. Bio arehia aracoka arathie. Ikangari oka na ndereba marakura. Kwaranaga nĩ tondũ rĩu ona borithi cia ũtakwa kuoyo. Nĩ matiraiguana kũrĩa. Atia. Kũrĩa na mũcemanio atĩ ũrathira thaa thita cia ũtukũ. Tucoke rĩu tũrore naku. Nĩ kĩa kanja witũ ũrĩa kũrathi. Na nĩguo na CBD ĩthũkire. Ima. Eni we. Aya andũ nĩ maratunywo na tũhiũ. Eni. Tena makahakwo mai. Eni. Wakwaca wakorwo ũtarĩ kĩndũ ũrahakwo mai. Nĩ kũrakara. CBD ĩthũkĩte. CBD bado marathi marĩa atatu. Ke tũrehe biru twĩna biru ya kũrĩa MKU. Karũgano gaka karatũruta atĩrĩrĩ. Ũngĩkenja irima ndũkanenje rĩriku. Unaweza jipata we mwenyewe. Hata kuingira ni wewe iku. Na nituonete uhoro ucio. Ukihanika live. Mari coke tu ku advice thirikari. Uga ni agereire advisors. Mutha witu athire ku. Mutha ithe ndaumire wira ndatigire ku advisor. Mutha witu eku. Mutha ari ogo ku andu-ini. O ari ogo ku andu-ini FM. Anyandĩkĩire hai tareke. Ndarangeithĩtie. Ari ogo ku andu-ini FM. Mutha ari ogo ku andu-ini.
He nie ni ndamaka gukaira mundu ati okigui na muthenya wakio ungithinekania andu muno ri muthenya waku ni urikinya na bado umenya twi mwaka uriku tugakinya 2027 Ima. Anyway ta tuthi kuria MKU no kiuria yes gakeki mama niwe na thimu ciakwa ndronire our mom matriarch yes matriarch ni arakungwagira birthday yake na ndira comment ithaka muno hau reterera thimu tuhoretie ningi niĩ ndirakagia ngekĩra WhatsApp na ndirenda kwĩĩta ngetera ũkĩnyandĩkĩre ti master sikuja bash tũrathire mitha tũracoka tũrakĩhurũka nĩ Mrs. Josephine Wolile. Yes, Josephine Wolile Wanjoloke bakeki keki ona tiyo icio abere nĩ gũkĩmwĩra happy birthday and happy birthday our mom, we love you. Wakerĩ he tũmaũndũ tũtathiĩte wega nĩkĩ ningĩ ngũkorwo ngĩndirĩ natuo mũthĩ WhatsApp rĩrũ njakoragwo online nĩkĩ kĩũru ikaia ritho nĩ stokaga aita Michael Kirumba yes aragucia ĩria wĩ handũ ũngĩaria rĩu nĩwe arahũrĩra wĩ handũ ũngĩaria ũrakiuga nĩ 68 nĩkĩ mũranyihia mĩaka araregana na yake ĩrĩa we mwene gwetĩra nĩwenda kuga birthday ngara mĩaka tiyo ndĩreke tũraiga Roja we arauga nĩ igana 66 mĩaka nĩ 58 na ni ngona tarĩ 60 kiundu kiu nĩ kĩo gĩkũrĩa ũyũ ũngĩtĩkia ũ nĩngĩtĩkia Mrs. Josephine Wolile 58 tondũ ona ingĩmũrora mbica-inĩ she's 58 we ũngĩtĩkia ũ Pia gwĩtĩkia shosh. Roja mafansa rĩa komboraga ndikĩũĩ kũrĩa marĩ we Roja rĩ we thaa igana we nĩ uma 73 ena mĩaka ithe ndatũire hau kuma hĩndĩ ya covid nĩigĩte atĩ nĩ araigua ndarahuia wega gĩũkaga MP ũtukũ aina 73 aina 73 2025 last week tondũ nĩokaga kũrorwo nĩ ũndũ wa insurance kwĩ mĩrimũ ĩtarĩhaga-rĩ akĩrorwo kana hakĩrĩ o kĩũndũ kĩmũnyitĩte ningĩ no 73 atĩrĩrĩ kaya keta thiara nĩguo nĩ arambatia gatarauma 2020 na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the tea master. No wega gũkũririkania nĩ ndĩrathiĩ Jeremani ngemi cia mweri 27 Jeremani Bahrain. Nĩ mweri ũyũ tũrĩ. Dibulu nĩ aranjĩra we arathiĩ ngemi cia UK mweri 13 nĩ Saturday no. Yes. Mena ginya babe ĩtagwo Wanja Asale. Oĩ nĩ ndĩronire Wanja ekĩrĩte. Hatutapumua. Na ithuĩ na Stacy nĩ tũrathiĩ ngemi ya Nyahururu. Friday no by the way tũracanjamũkĩra na Nyahururu. Ĩyo nĩyo ngemi itũ twĩ na Stacy. Tũrathiĩ kũhingũra Total Energies harĩa opposite Riverside Mall. Yes. Tuinirwo nĩ Karaiko Master, tuinirwo nĩ Tony Young, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maingĩ megiĩ Friday ĩno Nyahururu na matũũra marĩa marigicĩirie. Yes, this Friday. Rĩu tũgakorwo twĩ kũndũ kũu na no nginya tũgakĩingĩra kwa Roja. Ona no tũthiĩ tũrare kwa Roja. No tũthiĩ tũrare kũ Stacy ũkuona atĩa? No tũrare mũciĩ. Nĩ tũkũiganĩra. We ũrare bedroom ya Wamũkĩra witũ, we ũrare bedroom ya Kĩrũmba witũ. No ũngĩ tũthiaga nake Johnson arare bedroom ya Gideon witũ. Haya, nĩ tũthiaga na Dibulu. Hana. Dibulu ndagũkorwo ekuo. She's out of the, he'll be out of the country. Okay, sorry. Yeah, sorry. Ũgakorwo maybe na DJ J nĩ tũkwĩrwo. Kana akome bedroom ya Jerry witũ. Yes. No ũngĩ. Rĩu nĩgetha rĩu wambe wĩigue the young man 73-year-old Roja mwenyewe na tũgakinya tene. Atĩ tofauti. Tũthiĩ kinya tene twambie twĩrwo nginya tũkame.
Ruja ndenda andu maume haria ri ni muthiururukane uguo ikara kimuhungaga agitutaraga muthiururuka na riua Dadi tweterere Thursday hwaini Kubai ni araiga ni agathie Nyahururu urenda atia Nyahururu oi oka na kobo ndangĩingĩra kwa Rũnjaria no kire mwegega wĩre Rũnja nĩ tũgathi kũrarĩrĩra karaiko kũu matingĩhingũrĩrwo atigai kũrehe riti Rũnja kaĩ ũkomire kĩreha mĩta Wanyua cai nani anga cai nĩ ũnyihire ũmũthĩ kinya na kũrĩa kwĩrũnja mwahũra kĩrĩnyo ta ndege ĩrarega kũrathi ndĩngĩnyiheria maguta ikangĩrĩa kana center tank atĩ kĩ ndege ĩngĩnyihia maguta ma kũrathi tondũ rĩngĩ flight engineer nĩ ariganagĩrwo agekĩra maguta manyinyi kũrĩa mekwendaga kũrandi ugakorwo rĩngĩ kwĩna mwaki the flight is diverted to the nearest airport rĩu mũthire ngwĩciria cai wa kundera tondũ angĩkorwo he mũndũ ũkwenda kũdispute age yakwa ngĩcaria mama nĩ ndamenyete mĩaka rĩu gathemba ndangĩkorwo e authority ona Stacy ndangĩkorwo e authority ya kũdispute my estimation of the age those years gũtiarĩ birth certificate icio gũtiarĩ birthday tũnyeni tuoka nĩguo andũ marateng'eririo nĩ gwĩkaga birthday every year during our days ciringi yacaragio ndakwĩrire twakuaga ikũnia rĩa makara kuma kũrĩa Forest One kinya Mĩharatĩ na ciringi 5 ndĩrakoria atĩrĩrĩ birthday ũgwĩkĩra ngirandi nĩgetha wĩkare wega atĩrĩrĩ Rũnja atĩ ũmũthĩ tũhiana ndege nyihĩtie maguta na nĩguo tuma na cai mũingĩ Rũnja cuarĩ ndĩmĩonete othe tondũ rĩu ũrĩa egũthiaga wĩ online wĩ live ndikĩrĩ na karedio harĩa ndĩrakĩnyitwo na rĩu ndiugire kwamba kũrora Rosemary ĩno ĩ haha nja oiwa gathemba nĩ aradispute mĩaka ya Mori nĩ arenda kũdispute na niĩ ndathiĩ gũcaria kũrĩa Ikamba Mori na ona ng'ombe ũkĩgũra nĩ ĩroragwo magego kana nĩ mamunyũku na rũhĩa ũkarora ũrĩa rũthiĩte rũkaĩtwo nĩ mĩaka. During our days there was that aspect of trying to assess the age of the lady. Hĩndĩ ĩyo ũkĩ-assess wonete na igana ndakĩrĩ kuma 2029 yuni arakinyarĩra 20 ĩrĩa ĩnayo rĩ kuga 60 ikũhenia kĩrĩndĩ na njoba kaba uge roughly approximately estimated yaku nĩ igana rĩu ũngĩ-estimate ũguo mũndũ areire 60 kĩndũ 66 akĩmũtete na 5 senior mũndũrũme akoragwo e ahead agĩrĩire gũkorwo akĩringa Mori na mĩaka 5 gũthiĩ na hau igũrũ aca gũtuĩkaga wamũringĩte na gĩbaũ atĩ waugĩte warĩ cukuru university nĩkĩ wacereirwo nĩ kũgĩa mũtumia nĩ rũkũngũrũkagĩra mũndũ gũthiĩ ũru ti kwenda kwa mũndũ nĩ njugĩte na noguo kũrathiĩ ona rĩu na kwarĩ ũguo kuma tene kinya ona gathemba ũcio nĩ egũkwĩra angĩiga itherũ thĩ na mĩtheko nĩ egũgĩka kĩrĩa profile ya hau itũra rĩa gwake akwĩre ng'ania twathomaga nake rũkũngũ rwambũkĩire hana ũguo ndakĩaga kĩrĩa data tondũ mũndũ chap nĩ ngoragwo na raw data ya twana ĩni ĩrĩa raw data nĩ ĩrĩa ĩtakwĩrĩirwo cumbĩ kana kĩrĩa bitharĩ. You know, some of these terminologies in Mokwado Mukimenya, when you hear somebody is having raw data, Aroiga yake ndio gereirwo kiria. Bidari. Kana bidari. Ni kĩndũ pure.
Munguka ko dispute raw data. Bumi wanda waji raw data is like an authority. Roger, you know, you are a dangerous Kenyan. I have my IQ has always been high, and you know it. Yes, that's that. Na tegwagege amurioge okoro-ini guku kianda. As you age is when you now ona njohi ĩrĩa ũĩ no ugaga ngangũndania ngandũ. Zaidi. Ĩkĩragwo bare ozi-inĩ. The older the wine, the sweeter. The sweeter. Na nĩguo ĩkoragwo ĩhiũhĩte. Ndĩrona thimũ igĩũka haha kuma na kũrĩa Naroko kũnjĩra anga nĩ maraigua kaĩ ũnjĩkĩrĩte rĩera-inĩ. Tondũ nĩ wagĩire kamũtugo kaumĩra gathemba. You know when you tell somebody to come Njorua nĩ ũkũmũ-prepare nĩgetha akahota kũmenya ciugo iria kwaria. Onie nĩ ngĩkoragwo njungĩte mĩario. Kwenda ũrĩ ũkande Njorua ũtakũhenania nginya mĩaka nginya ũrĩa warĩ ko. Tarĩu githĩ ũtirarĩ kũrĩa PCA ira. Na nĩ kũrenda gwakwo. Rĩu ndarũa warĩ ti ndĩrakora nyeni cia Kenya shilling gũtirĩ. Yandu ndĩrarutire dollars, $100. Iwe nĩ $100. Rĩu andũ a PCA nĩ megũthiĩ gwĩka gũcenjia. Magĩka banking megwĩka raini ya foreign currency. Na aya angĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai icokanĩrĩrio in Kenya shillings. Rĩu ona tero ũrĩa ũkũricirie kumenya kĩbĩbĩri nĩ kũrarĩ mũndũ wĩna ndora. Tondũ mũnene arakĩrĩ kuo. Tondũ mũnene ndĩrahakaga maguta by the way, no ndiũĩ kana nĩ aramenyire. Ũrĩ kũmũhaka maguta. Ĩni. Rĩu harĩa arathiĩ haroka na kĩrĩa na US dollars. Ũyũ naya ona kanitha nĩ macokaga mageka kĩrĩa macokanĩrĩria nyeni mũinũka. Rĩu icio gũtirĩ mũndũ ũngĩcioya tondũ ũgĩthiĩ ku exchange no nginya kũmenywo nĩ kũcioima. Mũndũ wa gũikia guoko hau kĩbaba-inĩ kĩu arute atĩ akagũre mandathi mĩharatĩ. Ekũnyitĩrwo hau ta gĩtono. Ũrenda kũhaka wa Mũnyoro maguta. Ĩni. Amenye kũu gũtirĩ ngĩa. Gũtirĩ ngĩa mĩharatĩ, you know. Nĩ rũkũngũ rwambũkire kaĩ tũtakĩrĩ andũ kũnene mũno na manyoya na kĩrĩa na paireto. We nĩ ũronire wa Mũnyoro? Ona handĩ ndĩrakĩmũnengera nyeni ndĩrakĩmũnengera platform-inĩ. Haiya No ndanamenya twĩ na niĩ ndigĩkĩenda gwĩka atĩ. Nĩũgĩra tũrambũkia. Ngĩronio tũgĩikũrũkania irĩma cia kũrĩa Gatemu kĩmũcũ. Rĩu nĩ ngĩũka ona icio gũkomerera. Ũrarĩ convoy-inĩ. Ĩni. Njakĩtie matawa ma mbere. Mũthenya. Nacio nguncio ngoro irakuhĩ imenyerwo nja nĩ ekũimenya. Gũtirĩ irakuhĩrĩirie. Andũ aya mathiaga na mĩcinga ĩrĩ. Atĩrĩrĩ. No thabarĩ rakĩrĩ njega kũu maraiga atĩa nĩ maraiyũkia thirikari kana me mwena ũrĩkũ? Rĩu gũkũ we nĩ ũĩ kuma 30 years ago rĩ. Ona ndwarĩ anga mũciare rĩ. Ngoigĩ ndokĩte agaita kĩrĩa agaita itingĩ kũrĩa mĩharatĩ. Moi. Na it was a by election ya kĩrĩa ya Joe Maina. Maendeleo. This is the first time people tasted how pilipili tastes in Kenya. Yes. You know, the pilipili remains an iowa of USA balancing the politics of this country. Yes. Tondũ nĩ kũrĩa pilipili ĩrĩa ndũrute ĩrĩa wĩkĩraga irio-inĩ. Rĩu marenda atĩa kũu? Rĩu matirakiuga tũthiĩ kĩrĩa Cabaci ndĩgũtinda ĩkĩgarũrania. Ĩrĩo ĩrutwo ĩ njĩthĩ. Ndirenda kũgarũra Cabaci. Mena ũru mũingĩ mũno. Na Cabaci nĩ ũĩ ĩngĩaga kũgarũrwo ndĩngĩkĩrĩka wega. Tutiramenya ũrĩa gũgũikara. Marenda Cabaci ndĩkagarũrwo. Matirenda ĩgarũrwo. Ndĩrenda ĩrutwo ĩhana ũguo. Na nĩ ũĩ mũgambo wa mũingĩ nĩ mũgambo wa Jehova. Ndiramenya ũrĩa gũgũikara.
Turegeire ruthario-ini kwanja rwira wandeheire ndina cibungo ndaikiria muno yahota kuruga Holy Mary Mother of God Oraruga atia Holy Mary Mother of God Rĩu ndarutĩirwo ting'ang'a kwa ĩyo yakwa kwanja nĩ wĩkire wega mũno kũu nĩguo ndagatithĩirio wĩ mwaka 1963 you are a mission the Holy Ghost mission Uraiga Holy Mother of God ciari wa Jesu tugacoka tukoiga mea kurupa mea maxima kurupa nĩ wĩhia witũ nĩ ithuĩ twĩikirie njoku twĩ mũndũ wanyitirwo na gũkũ mũnyunjuri mũndũ aroka na kĩthĩrĩrĩkio akaingĩra Prado agacoka akaigĩrĩrwo hurumbarũ agateng'erio na andũ no maroiga hallelujah how do you blame somebody when you do those blunders in your life ate mũndũ aroka na ndege Eni akinya wa kirogo akoya Prado aikurukio mahara akaigĩrĩrwo agakora pura akĩrĩa hurumbarũ kaigĩrĩrwo hurumbarũ na ithuĩ tũkahũra hĩ tũkiuga ĩyo nĩyo tũkwenda wacoka kũmbũrĩ mau mũraria gĩitariano rĩu no nginya uge mea kurupa mea maxima kurupa nĩ wĩhia witũ Jehova tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku cia kĩanda-inĩ kĩa maithori tũtikũgarũra cabaci reke yume Rĩrĩ ũguo. kĩrĩ ũguo Rojaka nĩ wahũthagĩra karaikũ we Forest One kĩrĩti kĩrĩa nĩ ũngĩahotire gũkiuna na mĩtanda mbogo ũtarĩ kĩrĩ ũtarĩ karaikũ ũtehũrĩte squad nginya ũkamenya na nĩ ũikaraga mĩaka 30 ĩtarĩ uma mũtwe kũrurumuka o nĩ wahutagia ya mbegũ ĩtũrĩkagwo ũguo nayo ũgathiĩ ũgatheria kĩongo kĩa mbũri kĩhĩu ũkanina gĩothe ũngĩmenyua ũtarĩ na Nginya maitho. cinaga ini gũcũna thiage gĩcũnaga ini gacũna rĩrĩ rĩngĩ ũgacokia ũgacokia kĩrĩa cokia rĩtwa reke tũkũhũrĩre nĩ thengio handũ mũno maingĩra haha Ndakwama hau ha mea kurupa. Angĩkorwo nĩ tũgathiĩ kũrara Thursday ĩyo no ndĩrenda ndute. Gĩitariano Mea kurupa. atĩ nĩ wĩia wakwa mũndũ araingĩra kĩbĩrĩrĩ kĩa jeshi Akaigua gakuo na Brando. atĩ akahutio Lexus akahagĩrwo wheelbarrow-inĩ Nĩ mũkauga hallelujah. Ona we tũrenda. rĩu mũrenda kũruta cabaci tarĩ karũre Ndĩkagarũrwo mwena ũcio nginya yume ũguo ĩhana. thĩna mũingĩ rĩ andũ arĩa mahũthagĩra karaikũ no igaikara mĩaka igana That